Nĩ ngatho Mũriũki wa Mũchoki ĩmwe kwa ĩmwe ndĩ gũkũ taũni-inĩ ya Thika nĩ kĩganda-inĩ gĩa KVM na nĩ ndĩ na mũnyaka gũkorwo nĩ ndanyitanĩra na waziri kana minister wa iganda na wonjoria gũkũ bũrũri-inĩ Rebecca Miano. Karibu sana waziri, gũkũ nĩ kwa uge waku. Thengio mũno, twĩ gũkũ KVM Thika na nĩ tũkenete mũno tondũ mũthĩ tũkĩte tondũ bathi ya mbere gũthondekerwo Kenya kana kũ-assemble Kenya nĩ ndĩku na nĩkĩo tuoka kũmĩona na kũmĩ flag off nĩguo thiĩ ĩrute wĩra. Na kĩganda gĩkĩ nĩ tuona nĩ gĩgũtũma tũhote gũthondekagĩra bathi citũ gũkũ. Nĩ twakĩona kĩganda na nĩ twerwo atĩ KVM manyitanĩire na Basigo mena mũbango wa gũthondeka bathi 1000 cia thitima iria irĩhũthagĩra thitima, citirĩhũthagĩra betũrũ kana dithũrũ, cirĩhũthagĩra thitima. Koguo mĩaka 3 yũkĩte megũthondeka bathi 1000 na nĩ mekwandĩka andũ 300. Koguo nĩ ũhoro mwega mũno mwena-inĩ wa iganda na mwena-inĩ wa uchumi kuona maendeleo ta maya gũkũ Kenya na gũkũ Thika. Waziri, mũrĩ ministry na thirikari mũreka atĩa nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ mwanyitĩrĩra manufacturers aya marathondeka bathi ici? Thirikari nĩ tũrekĩra bidii mũno tũnyitĩrĩre iganda iria cigũthondeka bathi gũkũ Kenya na iria cigũthondeka ngari kwa jumla na indo iria ingĩ ciothe. Koguo nĩ tũgũkorwo na incentives na maũndũ maingĩ tũrathondeka nĩguo tũhote kũmanyitĩrĩra mahote kũrutĩra wĩra ũcio Kenya. Nĩ tũkũrora maũndũ ma taxes, nĩ tũkũrora maũndũ maingĩ ma kũmanyitĩrĩra. Na nĩkĩo njũkĩte gũkũ ona kũmathikĩrĩria manjĩre mekwenda tũmanyitĩrĩre atĩa nĩguo nao mahote kũruta wĩra na kũhingia maũndũ marĩa mothe matwĩrĩra atĩ nĩ mekũhota gwĩka. Ndaigua kũrĩa thĩinĩ wauga atĩ nĩ mũmehereirie kana nĩ mũnyihĩtie njuti ĩrĩa ya kũ-import indo kuma nja ya bũrũri. Hihi ta tũtarĩrie ũhoro ũcio no twĩre nĩ gĩcunjĩ kĩigana atĩa? Nĩ tũnyihĩtie njuti na gĩcunjĩ gĩa 10 kwa igana kwĩ ngari cia thitima, electric vehicles. Na rĩu nĩ hĩndĩ tũrarora maũndũ maya, nĩ ũĩ twĩna finance bill 2024 na tũkuoya mawoni mothe ma andũ arĩa industrialists arĩa mena iganda tuone nĩ atĩa ũngĩ tũgwĩka kũmanyitĩrĩra. No twĩna mĩbango mĩega kũrĩ andũ arĩa mekwenda gwĩka manufacturing Kenya. Ti ngari tu kana bathi, manufacturing ya maũndũ marĩa ma indo iria ingĩ ciothe nĩguo ta bũrũri tũhote kwĩigania kana kwĩjitegemea tondũ nĩ twategemera indo iria cigũka kuma nja-rĩ kwagĩa na mĩrimũ kana ta corona kana haro ici tũrathoma ciana kũu nja tũkaga indo icio tondũ tũtithondekaga gũkũ Kenya. Koguo ũguo nĩguo tũkwenda. Mweta thirikari kana ministry hihi mwina time frame ĩrĩa mũigĩte atĩ bathi ciothe gũkũ bũrũri-inĩ cirĩbatarĩkana gũkorwo ci electric? Rĩu nĩ hĩndĩ tũrathondeka policy ĩyo no ingĩũrio ingiuga tũkorwo na ihinda ta 2027 ũguo tũhote kuga atĩ bathi ciothe ici cia gũkua mũingĩ kana public transport ciothe icenjio cikorwo ci electric tondũ nĩ theru na nĩ cigũtũma environment ĩkorwo ĩ theru. Aya, nĩ ngatho mũno waziri nĩ ũndũ wa ihinda rĩaku. Thank you mũno. Asante sana. Asante. Aya, ũguo nĩguo gũkĩhana. Ũcio nĩ minister wa iganda gũkũ bũrũri-inĩ ũgwĩtwo Rebecca Miano na no akiuga atĩ ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra atĩ bũrũri wa Kenya nĩ wahũrana na ũcenjia wa rĩera nĩguo climate change. Ũkĩnyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ Thika. Ũyũ nĩ uge waku, niĩ njĩtagwo Moses Ngige. With the CS